Jambo sana, uhoro waku? Ni mwega muno. Uri okuo wega? Wega. No urarima? No ndirarima. Ni ndakena reke ngukwiriria haha uguo. Riu ri, ndauma kuria kwa Wangari. Okay. Na wira uria Wangari arutite ni wira mwega muno. Hihi reke tumenye we witagwo Beatrice wao na guku turi ni kwao. Njitagwo Beatrice Mwangi. Niguo. Ndakena ni gukorwo ati ni moka guku kunjerera. Na mukini he motisha ni undu wa kurima guku turageria kurima. Yes. Ndakena muno ni kumuona. Riu hihi guku mwena wa Kajiado tutaririe murimaga kina ki muthiini wa mugunda wanyu? Guku turarima courgette, a lot of greens Yes. Tondu hindi no ya pandemic coronavirus andu aingi ni marenda greens so greens andu ni maragura muno. Riu haha twina courgette ni tureka managu, tureka cucumbers, sageti, beetroots, kunde, na gitunguru. Okay. No turarima gitunguru. Ngini ndona mbembe kuria ni thaka muno. Mbembe ciri kuo na mboco ciri okuo. Yes. Riu andu matingihuta guku. Na horo wigie mahiu naguo ni ndona ho tiatire na ithako. Hatire na ithako. Icio nicio ndambiriirie nacio. Hau hena ng'ombe ta 8 uguo cia kuheiria na hena tucau tuna. Riu thumu uria ndutaga kuria niguo ndehaga guku mugunda. Koguo riu haha njingiuga ni ndiratangika muno. Andu aingi tumuthi tondu turaririria uhoro wigie urban farming mangigua indo iria ciothe urarima ri ni kumakame kurigwo atiriri tokorwo na mugunda ika 200 ika 500 na ture kwanja haria ha ng'ombe iria irio ri ni proti igana ati nigetha mambe mamake kaura ni gacunji kanini muno hari ni quarter ni gacunji kanini muno njigite ng'ombe no ni kandeithagia muno tondu hari ng'ombe icio ni ndirona iria ga supply guku ni Ibahunde kana gitengera riria iria ria shortage tena ni thondekaga yogurt value addition na mala. Ng'ombe 8 ri atwire marutaga kiria cigana murutaga lita cigana thiini wa muthenya? Thiini wa muthenya I do like 120 liters. Wow. 120. Na indo ni gakuota? Atia. Na gakuota kau no gayanite ndukariganirwo. Tatuyo kaganitie ati. Yes. Na ng'ombe na iguru wa ng'ombe njakeire nguku harari layers no riu ni hindi cirathira mwena uria ungi ndina kienyeji which is upcoming. Koguo kila kitu iko sawa. Ndio na bado harikiri na greens ici guku. Hari na greens gutire kindu kuunye ndakiurire. Kiria gikuma ng'ombe-ini gigoka na guku. Kiria gikuma mugunda gigacoka rugoko. Uhoro wigie biashara tondu riu hari andu aya maratwirora mundu akauga atiriri wagurire hau andu ugaga tokorwo ni ngathondeka biashara hau na kuri angi mena mugunda no marauga atiriri ni ndire na mugunda munene wa kota kurima guthondeka biashara jeterire ngagia ika 10 nigetha ngorwo nyingirire urimi twire hihi nigetha ni challenge iri kungihota kwira aria maratwirorera tha ici? The first thing it is in the mind, power of the mind. Kuri andu nginya tha ici mararimira mikebe-ini angi mararimira ngunia-ini na mundu ucio ri ni arahota kuhunia family yake. Koguo riu ta haha turi ri ungirora ni split it into blocks. I'm trying everything ndirageria kila kindu kiria kingihe ciringi ngahota kuongerera hau hangi. Koguo irambiriria in the mind na gwikira bidii. Ndukogia ati no nginya ukorwo wina kimugunda kinene ta ika 1 kana ika 2 3 aca anjia na hau hanini winaho na by the time ninete mwaka umwe kana mieri igana na ni ukuona ni ugukorwo ukiongerana and you are going a step further. Wira uyu no kwibanga ukebanga ukamenya mathaa maku mari uroka kuruta wira umuthi ukamenya uroka kurimira courgette rucio kana menya ugathie gitunguru-ini kana ni ukamba kumagara ni tuge wicaria market iyo. Ninge wira wa kwirutira ri we gikeno muno na ni uheaga mundu bidii wona no arima no ahanda no arimira na no agetha na no endia. Wira umwe tukoretwo tugikungwira ni wira wa mundu gwitwo Wangari na ni akoretwo akira mbeu njithi uhoro wigie urimi na akakorwo akimera akwanja aria me thiini wa matauni agakorwo akimatariria uhoro wigie we uria akoretwo agika na tutaririe hihi we ni ukoretwo ukiona ni atekaga na mukoretwo mukinyitanira atia na Wangari? Wangari ni murimi mwega na muno ni aheaga mbeu njithi motisha akamwera to nginya weterere ukagia mbia ugure kiika hau hanini we naho no uhote kurima na woneke gaciringi gaku. Koguo ni atuheaga motisha na agatwaririo na ni okaga nginya gututhomithia guku migunda-ini aikwira riu hihi teno hihi ina murimu karora ukona nima na aikuhe advice akwira uria wagirwo gwika. Koguo githomo giake ni kia bata na andu anini magirwo kumunyita na kumuthikiriria. Mundu anjagia hanini ugathi na mbere nigetha ukona maciaro maku na maciaro maku nimo matumaga ucio ngi nake one ndekurima oka gwaku akona biu kuri kaundu ka maana ureka. Ngatho na mwendere na wira mwega muraruta.
aya ucio mwite Beatrice wa mundu ugwitwo Mwangi arimagira guku Baraka Estate kundu gugwitwo Kajiado County na ni atutariria horo wigi urimi wake hihi no arikia kuigwa horo wigi quarter anika igakorwo ikuigeire ng'ombe makiria ya imwe ng'ombe 8 acoke arute lita imwe lita 100 rikwambata uguo akahota kuhunia Baraka Estate na thutha wa kahinda atari kuraihu ri hihi angiakorwo na ikari tugakorwo tukiaria horo wa lita ta cigana. Karibu sana. Ndio ndakora biu. Yes. Tugwite atia? Njitagwo Willis Mashanga. Wacege. Willis Mashanga wacege. Wilson. Wilson Mashaga wa Mashanga. Mashanga Wacege. Wacege. Umuthe kiria kirangenia ni atiriri. Nyambe ndute ngobia. Tuge wira uria urutite ni wira mwega muno. Thank you. Niki na kihi hotete gukuria thiini wa mugunda uyu waku? Guku ni nimite cabbage. Ndina nyanya, ndina mbembe na mboco na ndania ndinacio na kio gitikire gitunguru. Na guku kuri matunda. Andu ingi ungimoria mundu uragi horo wigie mugunda umwe ni wa gitunguru githeri ni wa mboga theri no we wina mutukanio. Hihi mutukanio uyu wotheri urehetwo ni undu wake? Ndukanitie ni undu wa demand iria iho. Umuthi niturakunguira mbeu njithi na tukauga ati urimi wa kiriu kana ni urban farming ni ukoragwo giteithia na umuthi kionereria gitu ni mundu gwitwo Wangari. Ta tutaririe munyi mukoretwo mukirutithania atia wira na Wangari? Wangari ni andeithagiriria muno. Tondu ha ni thondekaga organic fertilizer. No ni athiagira kuria ndirenda gutwara igekwa analysis na soil analysis ni udwaragira. Koguo ni giteithio muno. Ni uteithio muno munene muno gwakwa. Na ngacoka ngona ni mundu special. Age yake uria akoragwo akihangari. Ti aingi. O ni mwathani. Na agicoka agituika nituguikarania neighbor. Riu ni ajiraga haha muthe tuguthi uguo. Giki gukuburi. Asante sana. Haya, kiendelea kuitiriria watiga mai. Tugucoka kwi Wangari atwire atiriri. Thabu ino marenja guku ri. Ona ithuĩ no tuhote kumienja Kiambu, Nyahururu, Rumuruti, kundu kungi ko kuria wikaraga, ona aria maikaraga kuria Nyeri, Itiati no uhote kwenja. Tukautie mutambo ucio. Ni turacoka thutha wa kahinda atari kuraihu.